Rĩtagwo Esther. Nĩrĩo rĩaku? Na nĩ gũbatithie? Tiri yakwa. Kũheo ndaheirwo. Rĩu nĩ kũheo ndaheirwo. Rĩakwa nĩ wa maitha kana Nyokabi. Rĩu nĩrĩo rĩakwa rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩũĩkaine nĩ ngoma citũ. Do you believe Christianity is a scam? A very big scam actually. The biggest scam. Why do you think so? Tondũ Christianity nĩ mũthemba wa brainwash. You are brainwashed. Yeah. Na macio nĩ mawoni makwa. Niĩ ndĩ mũkristiano niĩ. Macio nĩ mawoni makwa. Christianity nĩ conditioning, nĩ andũ nĩ matuĩkaga conditioned, ma think in a certain way na ma behave in a certain way. There is no. Gutiri hell na gutiri heaven. Icio nĩcio njĩtaga illusion. They are imaginary. Na kĩrĩa gĩtũmaga ngorwo ndĩ against religion tondũ I've been a Christian for over 30 years of my life. Koguo ndiaria ata mũndũ utamenya ũrĩa Arauga. Njiguaga ndambirie kũigua ũhoro wa the last days day class 3. Hau niho ndohĩgĩire. Ngĩambia kũigua these are the last days. That was in 1993. 30 years later, right now, we are still in the last days. What does that mean? In the real sense, gutiri. Nimenya nĩguo ũthikĩrĩria I'm not commenting. In the real sense, gutiri kĩndũ ta last days. Mũthenya wakwa wa mũico thĩ nĩ ũrĩa wakua. Gutiri ona gutiri ũhoro kuga atĩ anga nĩ tũkahobanĩrio anga nĩ tũkambata na mũrĩa anga no. In this world we do what we call transition. Tuthiaga angĩ magoka magathiĩ angĩ magoka magathiĩ, and if you are lucky enough you reincarnate. Reincarnate nĩ kuga atĩ nĩ gũcoka thĩ no, you come back in so many forms. Ndamenya nĩ ngurumio piu na I'm ready. Mahiga nĩ gwaka nyũmba. Ũngiuga atĩ tarĩ mũndũ oke mũrwaru. Here apossessetwo nĩ macaitani kũringana na ndĩrakĩona Deliverance TV-inĩ. Uga saitani we rebuke this spirit of Satan in the name of Jesus. Ũngĩgweta saitani no nginya ũgwete Jesu. They are two brothers. Where ni go the koratheka? No, it's true. They came into Africa the same day. I don't believe in Satan. Do you believe in Jesus? No. Why do you have a white Jesus and a black Satan? In the first place, that is neo-colonialism. That is colonialism. Hiyo ni ukoloni mambo leo. So niki gĩgĩtũma ona ciana na niyo na nĩnjugaga ni korwo no heo chance. Iko hena kĩndũ igiuga kĩrutwo thĩinĩ wa thukuru. Nĩ CRE. That thing is torturing our kids. Tondũ ũrabundithia mwana Jesu akoragwo white and handsome. Ugo niguo mwana akoragwo. Saitani akoragwo black and ugly. Na mwana ũyũ nĩ Mũafrika. Ũrageria kuonia mwana ũcio atĩa? Njũria atĩrĩrĩ, maitho maya rĩu Esther na ici na maitho maya mangĩ ya John na Paul rĩ. Hĩndĩ ĩno Jesu okire rĩ. Jesus rĩ ndakwira ndokire tondũ wa Africans. Tondũ we should be having a certain Onyango. We should be having Kamau, Katha, Kimgetich. We should have tũbatie kuona marĩtwa macio mothe thĩinĩ wa Bible. Ndijuga gũtiarĩ Jesu. Karugano kau gagekuo kari kuo Jesu ari mundu mugo kuringana na ni thoma akirikane na ngona tondu ngiona mundu urahota kuringa kiama akahubithia andu magana andu 5,000 enogo wa mwanya. Jesu ari mundu no riu ngira mundu ati Jesu ari mundu mugo wa Jews agikuhura na mahiga no ari mundu mugo mundu ari no ugo wa iguru muno ucio ari mundu mugo wao na ni akuire na ndariukire macio ni maheni. What comes into your mind when you see that? When I see that, it just confirms that religion is a scam. It confirms that whatever you people believe in does not exist. Does not exist. Gutiri ati iherero rĩa mehia gutiri. Maundu maria weka mega na maria weka guku thĩ nĩkĩigua mũndũ aigire the evil that men do live with them. Maundu maria weka guku thĩ mega kana moru either okorwo weka maundu moru urihe in your lifetime kana mari one generation yaku na nĩ kũrĩ thagu tari horohio he ũndũ ũngĩka wage horohio ũtuke no ũkuire rĩu andũ aya mangĩanyitirwo makĩinamũra na matwaragwo kĩharo mũkarwa ũmwe nginya makoragwo ũmwe ũcio ũngĩ watigara agaragio na mathara na cinagwo nĩ ihĩ tondũ ihĩ citirĩ thahu. Mwana aroka gwa ni ati ukamenya mwana waku ningi and you think it's not normal. Undu cio ti wa kawaida. Ni rucio rwaku rwina mbara. We ni kuhurwo rahurwo. No nduramenya. We rucio rwaku rwi mbara-ini. Rwenda kuhukira rukukio thino ni undu wa mwana ucio waku. No nginya riu wambie kwenja weju ni ati andekire. Ni marite mariku ndekire. Ni kirumi kiriku giki ndina kio thino wa kwa muziki atuma rucio rwaku rwiki ati arukukio. Muno ithe ni twagiririo gwiciria guo. Andu matireciria guo. Uratwara mwana kanitha gatura hoyagirwo ati the spirit of gayism ituike iruto thino wake. There is nothing like that. Utiro ho agizimo gitu thino wa mwana niwe njera wike magogona gwaku mucie. Aingiro ramuhore ni na hindi ramuhora ndukire. It's a
up situation uri uramuhoera urimu ungitukona gu Africans tukiidolize andu muno ukoraga mundu ucio reka iciama icio atamburitwo nginya gukira Ngai ani mundu wina bodyguard magana maigana ona wina mbica yake nyumba akugitira kena wina mwetwo ni kwigitira taru giko ugo taru kuna ya hoka no thiku kina ngubu nywe mai maku ucio ni urimu to ni ugikuire mai maku ni ukurwara homa riu ni urimu nikio gitagwo murimu murimu ni uthia thibitari no kahona kana ugethondeka na miti ukanywa miti ukahona no ndwari utatwara ndwihona ugukua na aria twatigirwo thini ijio yaku mature marwarite marware nginya haria mukonera ma we ndungithi kuhoerwo asa ni na ndirahoerwo nuna nithia kanitha mutungatiri angithi agiko kwanyu ndangikuhoera ni gutiuka gatungatiri ona ungithi kwanyu mucio mukore ni ndangioera mwito kai muho ndungiumira niki hoerwo ki ndakihoerwo ki I told you I'm my own Messiah. I don't need any other Messiah to save myself from save me from my own shit. Ngamenya kiria kiragia. Ngamenya kindu kina nikio kiragia muci wakwa. Kanitha ici cianagia noise pollution kuligana. That's not noise pollution. That is drama. You don't even need that. What do you need to do? Na nikiona kanitha na hindi ya COVID. Kanitha cia igirwo hamwe na irabu. Tondu kanitha na kirabu cikwo kirathi kimwe. Ni inegene. Magite kuiga basu magite kuiga kuria kugirege mahigire kina kanitha na makiiga irabu niki tondu they are the same thing na ndothe na arabu ona kaba kirabu tondu kirabu thia gukora honest ndeke ngwire ndu tuiguaga ithu tugithi kanitha tha asa tondu awikania mundu uka personally ni ndige kuiguira tha ngwiguira uta uthi kurumithia ngui njohe asa